Na mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Fresh News TV, jina langu ni Sablet. Siku ya leo tuna mahojiano na dadangu mahali hapa, nitakuwa namkaribisha na nitakuwa naweza kuwakaribisha. So dada, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaweza kutuambia majina yako kamili? Hamarĩtwa njĩtagwo Martha Waithera. Na Martha, unaweza kutuambia pengine unafanya katika kitengo gani hapa katika kanisa letu la Amani? Kanitha-inĩ wa Amani ngoragwo ndĩ chairlady wa youth hamwe na media team hamwe na Amani Steps. Na unaweza kwa mfano yule mtu ambaye anatutazama na ajui mahali ambapo kanisa la Amani Gospel lilipo, naomba uweze kumpatia location. Handũ ha mũciĩ Mũrĩega, njĩtagwo Waithera o rĩngĩ. Ũngĩenda gũtũkinyĩra Amani Gospel nĩ ũkoya tukutuku umĩte ferry, ũhaice tukutuku ciringi 30 kana 40. Wakinya harĩa Sharks ũmwĩre akũige hau, nĩ ũkũingĩra hanini na nĩ ũkũheo namba ya kũhũra. Tũrĩ haha Sharks thutha wa bar. Na kwa mfano kwa mtumishi wa Mungu Apostle Shadrack Wawire pamoja na mama yetu Monica Mshai, una neno gani kwao? Ha pastor witũ Apostle Shadrack na mami witũ wetagwo mama Monica, ngũmwenda kuga nĩ wega na nĩ thengiũ mũno wa gũtwenda kũhe kanya agũkorwo chairlady wa youth. Niĩ ndirĩ mwega no inyuĩ monire ta no hote kuoya ciana icio ta ciakwa. Ngai amũrathime amũhe matukũ maingĩ, mũtigakũre, mũtikae kwaga kĩndũ na mũthiĩ na mbere kũnyitĩra ciana cianyu. Mũrathimwo mũno. Amen. Na kwa mfano na kwa vijana wenzetu ambao wanatazama na wangependa kujiona kama wewe kama kijana, unaweza kuambia nini? Ha youth, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngũmwenda kũmũgeithia harĩa mũrĩ. Ndũkaigue thoni kũingĩra youth, nĩ ũgũcemania na niĩ na kwĩna chairman na kwĩna secretary. Ũngĩkorwo na thĩna, hũra namba yakwa nĩ ũkũheo. Welcome and welcome. Amen, amen. Asante sana kwa muda wako. Ni waathiriri wa mgate wa mwili.